na ndere yathuka na hindi ngio kikarakara munene no miguthithia uria kwenda. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Joroge tugithie ngatheti ya The Standard ri riu ndona Agikuyu ni maita mana. Agikuyu ni grupu inya. Grupu imwe ina president. Ruto ria wiku riu. Ena andu ake. Yes. President ena andu ake. Grupu yake ri ya Agikuyu ina Uhuru wa Kenyatta. Tu amwe. Grupu ya gatatu ya Agikuyu ina Rigathi wa Gachagua. Na grupu ya kana ya Agikuyu no eko kwa Dede kwa Mheshimiwa Dede na arumiriria yake muno Mheshimiwa Dede Nyoro ena andu na thie mane ni nyu mutwiraga ti ithue mati maundu maitu atutukaga namo atukaiga ati tweciria twandike kana tuge ni message uria ciroka haha message cio gutiri ndo tukoragwo nitu at least nitukena muno tondu mutwiraga uria mureci. Thank you very much ri kwiyaragia. Agikuyu ni maita mana. Take this to the bank. Hena Agikuyu mena President William Ruto ena andu ake turamona ena andu ake ena group yake nene uria igana tutioi. Uhuru wa Kenyatta ena group yake ona ake andu ake tutimoe no ena andu ake. Rigathi wa Gachagua na group yake nene. Ucio ena kirindi na Mheshimiwa Dede Nyoro mubuga wa Kiharu ena group yake nene. Yes. Agikuyu ni maita mana nitugakorwo hamwe ciekaga tigika atia ciathanaga ikiugwa na ikiumbuka ri nie no njuge yo thimo ya Gikuyu kanyoni ge futafuti niko keninagira joya oria mukuya thimo eyo. Haya tuthie page tuthie ngatheti ya The Standard. Ngatheti ya The Standard iratwira atiriri ati tukoretwo tugikomba makire ma ciringi bilioni 3 per day. Tathikiriria Mheshimiwa Dede Nyoro mubuga wa Kiharu uria kuga na ni higite muno maundu-ini ma economy. Uyu ni economist Mundu mwega muno Dede. Dede arauga atiri na darumanaga. Ndaigua by the way ndukaigua. Dede darumaga mundu. Darumanaga agagwita mundu ka agagwita mundu ke aca. Mheshimiwa arauga ati kwa miaka 3 iria tukoretwo na President William Ruto tukombete biaciga na Mr. Githinji. Tukombete 3.5 trillion. Iya ni kuga atiriri ni star ciringi 2.29 million per minute. O ndagika imwe tukomba milioni 2 kuringana na uria tukombete na gwatuika atiri mbeca ici thina ni riri niki ireka. O muthenya tukombaga ciringi bilioni 3 na milioni 300. Miaka 10 ya President Moi wa Kibaki kuringana na Mheshimiwa Dede Nyoro na Nyoro Dede takatuika mundu wa muthemba ucio Dede ri hau ni honde tweri Kibaki akombire 1.2 trillion in 10 years. Ici tukombete o we ni turaciona tuthie page 9 page 9 ni kiuria kirorio Mheshimiwa Dede Nyoro tutika tiga mathina hihi kwi njiarwa cia Kibaki ni tuonire ici ni tucionete arafu akacoka akongera atiriri Dede Nyoro mbeca icio ti cia gwaka stadium ici turona aca tariu Talanta Stadium ndirakuona thiri uyu irio mbeca icio ngombe iyo ni board ya 45 billion icio ni inge tici we hena kindu areta riri na ni ngumuhurira ndaririe wega kana tumurehe guku he kindu areta securitization ni ria riri Kamau ni ria menya ni wandikitwo kwa Inoro na rihagwo mucara gukombere bia ndihokete ukandihana irio karihwo mucara ugombere mbeca wihokete ati nyanduta kwa Inoro ni ngakuriha wehoka uguo. Haya thirikari nayo ri irakomba na riri ni kongania igoti kurihe o igakomba mbere cia niguo nyamu yeretwo ni securitization ni nguria andu ake ni nguria ona ni nguria mundu gwitwo Dede. Mheshimiwa Dede Nyoro akauga atiriri I have told you what Kibaki did. You do not need rocket science. You need to allow enterprises to thrive. Get police out of managing the economy.
Get more people with jobs so they can pay taxes and create more enterprises. Yeah. Reke andu mahure biashara, reke rera ria biashara rikorwo ri riega, borithi tiga iko manage economy, thimu ka manage security. Thondeka mawira maingi nigetha uge na andu ingi mekuriha igoti. Kokirire niko ndirarora maundu mamwe ni maundu mo no wiroreire ukeyuria atiri niko ile ndirejuria atiriri cia gikombo ithi yako tondu ciagiririe gukombwo na cikoneka uri ireka nikio kiuria kira mucimo ndende nyoro aroria ciikombe ici kombetu na ndende nderumagira mundu acha na ndari hohi na aragia maundu arona kuraihu the page 8 no handikitwo brief how iguru fio to brief to how iguru fio ko kambe guthinekererio ndimenya ndekera ngorero kanone eke ngano cia iratu kusu irekwa iratu thenia kurati katiriri uhoro wa guthie kanari ni wajia kuoneka mwena wa mung'ethaniro ni magicaria no guthurwo arirukie federa ya riri ya giti kia Mbeere North tondu kuratuika mundu uri urarugamite na kiama kia DCP ni arerirwe here aya tondu riri kuratika the parties are reportedly yet to agree on whether they will field a compromise candidate to face UDA's Leonard Muriuki. Ale to Leonard Muriuki ena ritwa ringi itekugweta haha no riake muri gwete agikoro ni riake ri gibande-ini githire tiga korwo poster-ini ciake agika campaign ali ni ririko ndigukwira ndarikia niki akiri ritwa riake aretwa atia Leonard Muriuki wow ndigukwira haya riu rikuratika atiriri sources say that although former deputy president Rigathi Gachagua's DCP is ready to field a candidate it has been forced to wait. Kiama kia DCP kirerio gitikurugamia mundu no it has been tikwiro kiro gitwa ni guforce kina force ro gweterera ki. The source said the party is careful not to stoke division within the opposition coalition. No matareda ko gayukania haya jiroge tuthi page riri tucoke page ni twaririe cia Dalmas Otieno ni arahurukire ni tondu kugweta tugwetire ucio no kugweta Dalmas Otieno arahurukire na miaka 8 ari muregani wa Jaramogi Oginga Odinga siasa-ini cia kuria kwao Nyanza ara menda kumenya uhoro wa githomo kia mundu ri athomeire Makerere University na icoka agithie agika masters ya BA MBA 1980 ogeciarwo to the page 10 ndigwa graduate na masters 1980 page 10 thirikari irenda kweheria riri mubango uyu wa githomo wa kurihe mbeca macukuru 50-30-20 irende weherie no menya tamu ya mbere cukuru cia baika nayo 50 tamu ya kere makaneo 30% tamu ya mwisho makaneo 20 nigetha cikaiyura igana thirikari irenda kweheria undu ucio ineanage mbeca torera iramukira urero ya magoti igakorwo no gwiranengera mathukuru Minister Julius Ogamba niguo aroiga ni marendekithio guo nigetha meherie riri ngucanio ukoretwo ho gatagati ka thirikari na thukuru nundu wa mbeca gucererwo ikaneana urira oya eno thirikari ndiagirwo gukorwo na ikumbi ria kuiga mbia yagirwo urira oya niguo irahuthira riu ni megwika uguo na marenda kuona kana ni kuruta wira tondu ino ya 50-30-20 etwikete unworkable na igakorwo kirehe thina muno cukuru nundu wa mbeca gucererwo mwarimu wakorwo agithinika muno ona heka ndona karangi arimu ni marakaya arimu macokete kwirwo mathomithie kindu gitari in their interest tari kuratika atiriri concerns have been raised about teachers preparedness for the new subjects introduced under CBE. Ogamba, the minister, was quick to stress that retraining is not about forcing teachers into unfamiliar territory, but equipping them to apply new methods within their areas of competence. Todoreri, once a teacher, always a teacher. We are not taking a history teacher and forcing them into chemistry. Wako we mwalimu wa history, ndogo force uthi ugathomithie kemu. Ukongerera githomo kigie history githomo gitware na mutaratara mweru wa githomo. Yarimu ni maramakaga na kurati kama kire mathukuru ngiri imwe niko hingwo. Tondu itikinyetie kiria itikinyetie miaka ire yagirire itikinyetie cia arutwo aria magirire. Kuronekanire gugikwa mathabu haria page 11 ati kwina thukuru ngiri imwe cina ciana 10
thukuru ngima ndekeretie ciana 10 icio nicio thukuru iria cikuhingwo inyitithanio na iria ingi ndeto icio cia page 11 cukuru cia muingi cina ciana nini muno gukira uria kwagireire yoga ni ndarikia na ngatheti ndiri na ndungi ndima na ndungi ndiri na ndungi nigetha uge na ihinda ria ndanduku na mugeni ogwitwa ndagitari Lucas mushiranga muno na Lucas Gachero wake na ngofu no tungethi page ya mwisho page 32 turore mathako hanini okay page 32 ri Harambee Stars tutiagethakire na the Gambia Friday tuonilio kanyoni wange nderoreire mubira ucio ndi hando bypass na ngona mwaguthwo 3-1 okay wako Kari Kenya ya guthirwo hĩndĩ ĩrahota nĩ yanyu no ya guthwo tito atiriri by the way kai matarereirwo kanyamu matiareirwo tubeca ino ni qualifiers ni mangĩrereirwo kĩndũ ni mangĩahotire harĩa mareragĩrwo marakihotaga ũyũ ndũrarĩ na kanyamu no kono ngiriga na mũndũ ngucanio mũthĩ ona ya Friday yari dead rubber nĩ kuga atirĩra tũngĩahotire ndĩkũndũ ĩgĩtũtwara tondũ gĩkundi gitũ rĩ Ivory Coast ciĩ mbere mũno na bũrũri wa Gabon nĩ wega kwĩyũmĩrĩria rũrũ ũcio rĩ nĩtũgagĩthaka rĩngĩ na Ushelisheli kĩharo-inĩ kĩu gĩa Kasarani nĩtũgakorwo tũgĩthakĩra kĩndũ gĩtagwo Pride badge ya bũrũri it's just a match nĩ gwĩkenia meaning mũbira ũcio ndũrĩ handũ ũgatũteithia tondũ nĩ tũraikirio nja tũtingĩthiĩ World Cup twĩ macambiki ya World Cup ĩgakorwo 20 next year kuria USA Canada na Mexico haya iwe ngi ni ndireciria twĩcie gwĩciria no na thakia tũrarĩ nao Achan tũnjĩ kuma group nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa 2030 World Cup ya 2030 igakorwo Morocco tũgire one tũgathiĩ Portugal na Spain one tũgathiĩ ya 2034 nayo nĩ twĩkũrĩa igakorwo Ngai atukinyanĩria igakorwo Saudi Arabia Saudi Arabia kwanja Kenya Harambee Stars ngĩtia no na Kenya ngĩkuhĩrĩria Kenya ngĩhĩtia ithie Saudi Arabia kwina akenya 300,000 makoragwo kumaruta wĩra kuu 300,000 people wana tũgĩkorwo ta twĩ muciĩ nĩguo hau nĩ hega thengi wa sawa rĩu kũringana ũguo tũrathakire twagire gwĩbanga twĩbange in such a way atĩ tũgĩthiĩ atĩ World Cup tation no tũthiĩ no tũbange ya 2030 na 2034 kũringana na thakira tũrarĩ nao hĩndĩ ya CHAN asante tũrekerie hau getha wamũkĩra mũgeni mwarĩkia na niĩ nĩngũcoka na ũmemerekia mũrĩhĩre tũkũrwo na Alan Njenga kuma kũrĩa kwa Nips tũkũrwo na mũndũ wĩtwo Lucas Gachero ri wake na ngofu akorwo kũrĩa mwena wa US tũkora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa siasa cia Kenya ikĩringithanio na siasa cia America na Kenya arĩa me diaspora yes ta mũnjũrĩria atĩrĩrĩ rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua acera America rĩ amũkĩrirwo atĩa na amatwarĩire ndũmĩrĩri ĩrĩkũ okay nĩ tondũ kwĩ imwe nyonaga social media ngana ngarigwo kana nĩguo kana tiguo reke twĩiguĩre kũrĩ mwe arĩa marĩ ho rĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ matwarĩirwo nĩ Mheshimiwa Rigathi kũu America ngũgũkararia nĩke Kamau reason ndiĩ na reason ya gũkararia nĩ wangarariri 2022